Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera atomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atomo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agikatia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe oyo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjiguirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurwa mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no gatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, Murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Igitigutukana na maundu mathi, igitigutukana na biacara cia muhuro wa riua, igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai. Tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mehitho-ini muno. Ni thengio ni tondu kiugo giaku ni gikwario muhuro wa riua. Ni thengio Ngai ni tondu we niwe utwaranaga na andu aku. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witu. Ni ndagucokeria ngatho. Ni waritie cioneki-ini ona iroto-ini, ukaguũrĩria andũ aya ni tondu ni umendete. Ndumahithĩte ndundu, ndumahithĩte ndundu, ndutuhithĩte ndundu. Ino ni ngwatanĩro ya Roho Mutheru, ino ni anointing yaku, uyu ni hinya no torania waku.
ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirirotaga makariganirwo. Nduriimaragiria na cioneki makariganirwo. Ndametiria memory njega ni tondu wa wira waku kiumbe, na ni tondu wa hinya waku kiumbe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuirwo ni tha no tugi. Ni thengio ni kwarahura andu, ni kwarahura itugi cia kumagara igathie maru-ini, angi magathie ngurunga-ini, na angi magathie nyumba-ini cia ihoero, angi mari kwao micii maturitie maru na magithie na mbere na guthaithana. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa murigo uria ukuithitie kirindi giki. Ni thengio ni tondu wa kumehokera wira ari we. Kwaya gukorwo ni ndiramatuma matingitumika, no we tondu ni umatumite Ngai ni magwathikiire. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ndakwambararia muno Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga, we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Ngai. Gitira thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya matarahingika ni undu, aya mataraigua ruo ni undu, aya mataramaka na matarainaina, tondu ni umatumire araika kumaikaria, ni umatumire Roho Mutheru amarute na amarithie na amamenyerere. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai utiragirira na umenyagirira wira waku. Jehova, reithia ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Aria maragariurana na wira waku gariurana nao tondu wi Ngai. Thatia mĩonere yao ya maundu, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maundu, ndathatia muiguire wao wa maundu. Ndukareke makuokwo kana mataũkwo, ndukareke marũthĩrĩria mone, ndukareke maigua mataũkwo, ndukareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ,
we wi ngai maundu maria maiguite ni maiguite na ni confirmite wira uyu gitiini gio thamaki na ni ukuruteka wira uyu ni ukuruteka mende kana matiende thu ciende kana itiende wira uyu ni waku na ni ukuruta aria mekwimenya na metaukwo Jehova ni ukugia ngwataniro nao aria mategwitaukwo ni tondu wa roho wa mwitio na roho wa utonga wa indo cia thi ni ukumanina tondu witagwo ngai ndagitirithia kigongona giki na thakame theru ya gaturume ndagitirithia kigongona gia Theophilus Church na thakame theru ya gaturume ndagitirithia andu othe a online church members ndamagitirithia na thakame theru ya gaturume matigukinyirika matigutuirika thiine wa ritwa ria ngai the ngai Murio na ngai Roho Mutheru ndagitirithia ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume ngamutheria na ngamwamura na thakame theru ya gaturume ngamutigithukania na roho wothe wa kuguoyohio roho wothe wa wara kuri aria matumagwo na mithece iri kuri aria mahuraga thimu kuri we na mithece iri ni thengio ni tondu ni uguragia ni thengio ni tondu ni wiyonanagia ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume na aria maragariurana nake ugariurane nao muthenya barigici kirindi giki kiroreire thiine wa ritwa ria ngai the ngai Murio na ngai Roho Mutheru aria metuaga arata no ni hinga ndamutigithukania nao aria metuaga ario na aria witu na tio mendaga gukinyira kiria wikirite thiini wake ndamutigithukania nao thiine wa ritwa ria ngai the ngai Murio na ngai Roho Mutheru kiria wikirite thiini wake gitinainagio ni thi na gitimakagio ni utonga wa thi gitimakagio ni unene na ngumo na iteo cia thi kimakagio ni riri no thingu no theru no horo ria wi wa ma ritwa ria ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rirotugira muno ndahitha ndungata ino moko-ini maku murithio mutungate no mumenyerere ndamwitiria ugitiri mwega Jehova mugarurire muikarira na muturire mucenjie ekirindi-ini mucenjie barabara-ini mugarure egwake mucii thiine wa ritwa ria ngai the ngai Murio na ngai Roho Mutheru ni wega Jesu kigongona kiama ni tondu wa kumwita na kumuthura na kumwamura muhe thayo na gikeno no muhe ugi wa kiugo giaku tondu kiugo giaku nikio ukuruwirira ni uruwagirira kiugo giaku ni uruwagirira uthingu waku kiugo giaku na kingihingiririo gitingihingiririka tondu nikiethagira njira ni thengio giki kihana mai mahingiririe no moinaga na makeyethera njira ritwa riaku ngai rirotugira ndeiga moko-ini maku ngai we wi hinya muingi no ri uhoti muingi ni ndakwambararia Murungu mwene thayo Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira ririkana athuri aria turi nao aria matuikite njambaki wira-ini uyu mwathani kigongona-ini giki aria mari mwena-ini wa online aria mari thiini wa mabururi ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya aria othe marigiceirie kigongona gia Theophilus matuarumeki Jeremia natwirire arume matibatie kwinyita njohero ta kameguciara matingiugiriria akamakiugiriria ritwa ria ngai witu rirotugira muno uguo mundurume ni atuike mundurumeki mutumia ni atuike mutumia ngatha wira waku ni urugame nake matuike njamba ni tondu wa uhoti airetu magukenie na makugocithie roru ni rwaku mwathani wireithirie roru ruru wireithirie andu aya muriithi mwega ngaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airetu na ciana nyinyi ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia
ndamahitha haria matangekinyirika ni mucukani we Mulungu mwene thayo we Mulungu mwene riri wigocithie Ngai wionanie Ngai kigongona kiama wionanie muriithi mwega wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai we utacenjagia no tagarurukaga Jesu muthamaki wa thamaki we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio niwe ndihokete niwe ngwambararia aria makwendete matikunyururagia ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni thengio ni tondu wario thurite no kamura ni thengio ni tondu wario twite itugi ni thengio ni tondu waria twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira Ngai we Ngai utacenjagia we Ngai utacenjagia hitha ciana ici ithagu-ini riaku Mwathani hitha ciana ici moko-ini maku Ngai hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai ni thengio Jesu kigongona kiama ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe kirinde gikiendaga na gitekwenda daimono ikiendaga na itekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru athamaki athi aria megwateire thi tari wene thi maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki maririkanie we niwe mwene hinya maririkanie we niwe mwene uhoti andu aria mari ngumo na aria mari igweta aria megwatagira ngumo cia thi mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga ngumo ya Roho Mũtheru no iwe tathiraga ngumo ya Ngai Ithe no iwe tathiraga Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro nĩkĩo ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera Jehova tuhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Immanueli Ngai hinya witũ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witũ Ngai ũhonokio witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai thayũ witũ nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra we Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania we Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũhithaga andũ ake Ngai ũtwaranaga na andũ ake Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai ũheanaga thayũ Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ
Nindagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya, marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe makũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai na na roho, ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka hana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe.
Nindahoya kuiguirwo tha niwe rucini ruru Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na atumia othe ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngwethire
athuria ya makue mathire, atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makue mathire, ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paulo oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, Jehova kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ, ũrĩa warĩtio nĩ Daudi, ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũũrania nake nyũmba yake. Ngai o nawe ndũkanatũũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Andũ aya nĩ matũũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao, ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra, ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ. Ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩtie andũ aya ndundu, namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũũru wothe na ũũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku we Ngai kĩgongona kĩama. Ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke thire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa Mwathani wakwa njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ, na ũhe Roho waku Mũtheru,
anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga, na tondũ wĩ Ngai twarana hamwe naniĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga, maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai, tũtigwĩtĩkia mawĩra maya, nĩwe tũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkia biacara ici, nĩwe tũgwĩtĩkia. Na tondũ nĩ ũtoranagia, tũtoranĩrie ũru wothe, tũtoranĩrie mbara ciothe kũrĩa arĩa tũtindanagia nao. Nĩ tũrutĩte Mwathani kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Nĩ thengio nĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩtie, nĩ thengio nĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Thuthuria mĩciĩ ĩno Mwathani, wone ina maruo na mathĩna. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ũhinga, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte rũmena. Jehova handa wendo, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ngucanio, Jehova handa wendo, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai, we ũrĩithagia, rĩithia ũtũũro wa andũ aya. Ngai, we ũthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andũ aya. Ũmehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, nĩ thengio, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai, mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũru wothe wa Saitani. No thamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Na tondũ Saitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga, nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa Sirikaya, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo, nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Saitani. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku, na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
nigetha ritwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death nĩtũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia twawacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death ndaucokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ. Twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesu Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũgũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra thuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti. We mwene riri nĩndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩũthengagia gĩkuũ kahanda muoyo, nĩũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa Saitani aharĩrĩirie nĩ mũnene. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ nĩ ndamĩkanja rũcinĩ rũrũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereirio tũtongorie, nĩwe twetereirio tũtũrie muoyo, nĩwe twetereirio tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuũ cia andũ anyinyi. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie no konania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩregana na ndigano, ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Ndigano nĩ thagathagĩtwo, ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ. No we thamakaga thamaka, we Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi. Ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, twehererie roho ũyũ mũũru, twehererie roho ũyũ mũũru. Roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano Baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ. Ũthengia Mwathani, nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthĩngie Mwathani,
tuiguirire tha iguirira kigongona giki tha iguirira thuria ya tha iguirira atumia ya tha iguirira anake na airitu tha Jehova muthamaki muriithi mwega turirikane ni tondu ni uri tha ruo ruru ni uruwi kuma uriku-ini wa ngoro yakwa meciria-ini makwa na tondu ni uguuragia maundu mahithe ni thengiu ni tondu nduri wahitha ndundu ugiuka kurathima ni waragia ugiuka kunuha ni waragia ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira titherũ we wi Ngai ndehitha guoko-ini gwaku Jesu kigongona githeru wicoketie muoyo mwiri-ini uyu wakwa wicoketie gikeno mwiri-ini uyu wakwa uguo noguo gucokia muoyo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi noguo kumaturia muoyo tuturie Mwathani ni tugugutungata herete mawihia na mawaganu ma thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na Ngai tondu ni uri tha ritwa riaku reke rionekane hinya waku reke wonekane muno utugi waku reke wonekane muno twiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru tumenyete we niwe Ngai witu tugiguthaitha weherie ndigano ino ya ikuo cia maundu matiganite ya ikuo cia mithemba yothe we niwe Ngai uria tukuinamirira na niwe Ngai uria tuguturira ni thengio Mwathani ni thengio Ngai wa iguru twetiganiria moko-ini maku tumenyete we niwe thayu we niwe gikeno niwe uhotani na niwe Ngai no tugino wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo mwikaribu sana ariothe turanyitanira nao ariothe turi thiini wa studio nao twina Milka Kariuki Ngai witu amurathime na mwike wega na nyu muri mwena-ini wa TV na nyu muri mwena-ini wa online Ngai witu aromuturia na mutuge na mwike wega umuthi niguo tugukorwo tukiambiriria ibuku ritu ria Jeremia 18 na tugukorwo tukirithoma na ni ibuku thomete muno ibuku ria Jeremia 18 ri agona ni ihuthu kuri ithuĩ tondu gutiri utoyu uhoro wa Jeremia 18 ti aingi matoyu uhoro wa Jeremia 18 na tutikugana ni tumioyo na ndikuga ni ndimioi no tukwirekereria roho mutheru wa Ngai nigetha turute ariwe kuria tutoi tumenye na kuria tutataukitwo tumenye ni tondu wa wega wa Ngai Ngai witu amurathime muno muno ariu na arithe witu na Ngai witu atutungate maundu mothe Bwana asifiwe sana na gwiraga mabuku mangi tugithoma ni mangenagia tondu korwo mundu no aingirire gatagate wina uthu nake riu uthi umuhe uhoro wa Jeremia 18 kana iguo kihunji handu ekuga ni wa mutema no ndamenyete atiriri ni rugendo twambaniriirie rugoka rukite we ni kigo kia Ngai urathoma Bwana asifiwe sana tawicirie thiini waku we ni ki uri womba gikombeka thiini waku ni undu uriku uri weka na ugatuika complete ukona undu ucio ni ndambiriirie na ni warikire undu ucio ri haya ona ndieciragia ni ugukinya hau Mwathani arotuiguirira tha ono kiambiriria process ya gwika maundu maingi maria wikite ri ndweciragia ona ni ukumira nginya hau riu umirite Ngai witu ni mwega ndika ni uri wamenya ugi no thunduri wa maundu ni umenyo wa Ngai witu Ngai aheanaga ugi thi no na reke ngwire undu uria umakagia
Ngai ndakuheaga ũgĩta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakuheaga ũgĩta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakuheaga ũgĩta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo ngwendaga kuga. Tarĩu rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ amwe anyunjaragia nao na thimũ. Ngaigua ngoro yakwa nĩ yakeno na nĩenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo. Nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũũgĩ waku wa mwanya. Tau ta njĩra atĩrĩrĩ, wakirire atĩ ũgĩciria haya na no nyume bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri wa ageni wa ũgeni. Wa mbere ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona ndonyi magĩgũthikĩrĩria ũkĩaria mariga ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Ngai angĩkũhe ũũgĩ na gũtongoreria ũũgĩ-inĩ ũcio, nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya ona mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ciakwa wenjo njĩkĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ, na aikarĩte hau na kĩboko na nĩwe mũciari no mũciari. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, woimire gũkũ gwakwa atĩa, ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi, ũgĩsucceed, ũkĩona mũciĩ waku, ũkĩona mũtumia na nĩ weikarire na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba. Ndũngĩhota kũ explain. Nĩ ũũgĩ wa Ngai, no cio nĩ ũũmbi wa Ngai wondũ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Roici Muthoni, mwĩna wa Ithĩra na Benedita, mũnjĩre atĩrĩ na Margaret wa Ngarĩ, mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcami na mwaga kũnjĩra inyuĩ ndikũmũgaĩra mũgũnda. Wĩciririe atĩa ũkiumagara? Na wakuma woimagara rĩ, nĩ wahotire gũthomithia ciana, nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ, ona wĩna kaploti ũgũrĩte. Wĩciririe atĩa? Nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrorwo na wĩcokie na thutha rĩ, ũine rwĩmbo rũrĩa rwarĩ Revelation rĩ, wĩhũgũre rĩ, no wone haya maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka haha hatirĩ ũhoti wakwa, nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No gakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩĩranwo atĩrĩ, kau nĩ kamũraini ka mbere, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩĩranwo atĩrĩ, ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa,
ndakwiririe atiriri kuma Jeremia 15 ri githomo giguthi gicenjetie kia Jeremia na gwiciria riu ni taukitwo haha riu Jeremia umenye ndarathaithwo ndika ni umenyaga ni hari hindi ikinyaga na ni hari refo ukinyaga witikio-ini ukaga guthaithwo ni Ngai akona atiriri mundu uyu ri ni maitho matigitie kuhonoka mundu uyu ri ni matu matigitie kuhonoka ni ngumuruta uhoro wa kuigua ni ngumuruta uhoro wa kuona nigetha taukwo mundu ni ngumuruta uhoro wa maguru ni ngumuruta uhoro wa moko na Ngai ni uyu ndomwe wa Ngai witu ndanogagio niwe ni uri wamenya Ngai ndanogagio niwe ni uri wataukwo ati Ngai ndanogagio niwe ni uri weciria ati Ngai ndanogagio niwe ni uri wamenya Ngai ndanogagio niwe na Ngai no akurute kiga kimwe gakuruta uhoro wakio atekunoga kiu kingi gakuruta uhoro wakio atekunoga tondu ndanogagio niwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio niwe na ndakanogio niwe. Ngai akanogio ni waganu uria wi thiini wa mundu kana uria wi thiini waku tondu wagikanio nduraigua na werwo ndurereka. Bwana asifiwe sana. Akirwo ukira uikuruke ukinya mucii kwa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngakuiguithiria uhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Umenye chapter no ikuraihu muno ungitara kuma haria twambiriirie Jeremia 1 na riu haha ri Ngai ni ataukwo ni Jeremia ona emwite. Bwana asifiwe sana. Ngai amwira ukira Jeremia ukinya mucii wa mumbi wa nyungu na kuu nikuo ngukuiguitheria uhoro. Uguo ndare araigua na ndare aranogio ni Jeremia. Mwathani arotuiguirira. Bwana asifiwe sana. Niho ngukuiguithiria uhoro wakwa. Kuu nikuo ngakuiguithiria uhoro wakwa. Ngai ndaranogio niwe na ni ui tari iragithi ndurehirie tukiaria ma iragithi ndurekire undu tekugocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro niwe na ndananogio niwe. Arairirio ngoro ni waganu ucio, arairirio ngoro ni mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kurio hindi egukinya gukunye akwire ikuruka woni uria ndaninire Sodom na Gomora ruthiriria woni uria ndaitiriirie bururi ucio mwaki na ufiriti ni tondu wa waganu wa ihiko cia rume kwa rume. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na riri kamraini gakana hindi iria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathukire o ikiumbwo na guoko gwake ri agigicoka agithondeka nyungu ingi na riumba oro riu o ta uria mumbi ucio onire yagiriire guthondekwo. Bwana asifiwe sana. Itajira yatiriri ni mutumia uriku tigaga kumba mwana na unyite wega. Mwana waku na ngihitie ihitia ririku ri nirio nogagio niwe. Nduri hindi nogagio niwe. Ona warakara umucokagia na njira kahora kahora. Ndahuthira mutumia tondu athuri ringi na ringi ni twituaga twi hinya muno. Ni mutumia uriku mugi witikagira kuona mwana wake akinyaririka. Uthiaga na wakora ni ahititie ri. Bwana asifiwe sana. Ukamwariria ukamumbura uria kumbitwo o riumba riu riticenjagio tondu no imwe bwanyu ngudacenjirie riumba
ukamomba rĩngĩ ukamwĩra kababa na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gayism thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩrwo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ, nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwaka mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire, no o rĩũmba rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai, nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene, tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma, Saitani amaharũke amombe ũrĩa arenda, Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Kũruta mũndũ aca, nĩ ũgathomithio ũkomborwo rĩngĩ, ũkomborwo rĩngĩ na rĩngĩ, ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria gũturwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho makona, matũ makaigua, mwĩrĩ ũgatuĩka hekarũ ya Ngai na ũkagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩikũrũka, na nĩ maitho mathi kũhonokio, nĩ maitho mathi kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Turaragia na Reverend Rachel ngĩmwĩra, na tondũ mũndũ nĩ oimagaraga rĩ, ingĩgagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ thiĩ ngambĩrĩrie kĩngĩ rĩ, mũndũ ndaingatagwo kanitha. Tũraria ũhoro ũcio mũno, mũndũ ndaingatagwo kanitha, mũndũ ndarũgamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andũ mĩeri 3. Cio nĩ watho wao. Na tũratheka mũno he karĩo kanyamũ korire, kanyamũ ũguo gakĩũra kanitha, kĩhunjio gĩkĩagĩra mũno. Ũrĩa wakwete agĩgacokia. Nĩ tũrathekaga nĩ kanjĩraga atĩrĩ, na rĩu tondũ nĩwe wanjĩrire ndikanaingate rĩ, ũrĩa woete ndona nĩ acokia ndĩmuonaga akinyaga kanitha tene. Ũcio nĩguo wĩra, ũcio nĩguo wĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrebu-inĩ ya kũrutwo ũhoro wa maitho kuona atĩ ti itherũ rĩũmba rĩrĩa rĩtiuma na nyũngũ njega, no o rĩũmba rĩu, o moko macio nomo matũma nyũngũ ĩyo yagĩre. Mwene rĩũmba na mwene ngari ĩyo ya gũthondeka rĩũmba kana nyũngũ ndathire gwetha rĩũmba rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ handũ ũgeragĩrio gacĩra gaceke, ona nĩ mwana waku akĩroka na no cio rĩ, arenda kũng'aũrania, arenda kũnina wĩra wa Ngai. Ũgacokio Jeremia 18, rĩũmba rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria.
mwathani arotuiguĩrĩra tha nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai ndũrabatara gũikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ ũrabatara kũrora mwana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho mbere na thutha ũkamenya rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩombũrwo nĩ ũrĩa mũũru arĩũmba arĩkĩra roho wa ũici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mũndũ ũcio akaroka tene na akambĩrĩria kũina rwĩmbo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai ĩrũthiaga atĩa Bwana asifiwe sana ndũrabatara gũthi kwa neighbor hau mũgaragaria wa rĩũmba arĩ hau ũturagwo piũ nĩ mwana waku ũkarakara piũ na ũkaigua hihi mwana ũcio nĩ ahĩtĩria ũgacoka rũciũ ũkahurũka ona mũkambia gũtheka agakwĩra mami ni shetani alikuwa ameniingilia sasa utafanya Bwana asifiwe sana ũhoro wa ũmbi wa nyũngũ tutikae kuo ũrĩa twanamenyera tamenya kana wĩ mũmbĩku we thĩinĩ waku nigetha maitho maku maikũrũkio ngurumo mahingũrwo mambe mone tĩri ndũnacenjia rĩũmba rĩtinacenjia ngari ya kũmba ndĩnacenjia ona mũmbi ndanacenjia Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na ithe witũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya Jeremia akĩrwo aikũrũke athiĩ akaiguithĩrie ũhoro kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ arorete ũguo nake agĩathĩka na akĩigua mũgambo wa Ngai itanjĩra atĩrĩrĩ wĩrĩgĩte kuohera mwana waku rĩ wĩrĩgĩte kuohera your sister rĩ wĩrĩgĩte kuohera your brother rĩ wĩrĩgĩte kuohera mũrata guo rĩ githĩ ndũtũraga mũkuĩte nĩ ũmbi wa roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie mũmbũre ũmũmbe rĩngĩ no mwĩre mwana wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ yes nĩ rũkuhĩ mũno rũrabatara andũ maiguane nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku mwanake ũcio waku twana twaku tũrĩa tũnini Bwana asifiwe sana your sister ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa your uncle your aunt tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharaba-inĩ na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ kĩũria rĩ githĩ ti kĩgeranio kana kĩũria ti kĩgeranio kĩũria nĩ kĩgeranio hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ
Uguo noguo na inyuĩ muonaguo muhana mwi moko-inĩ makwa inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Uririkana kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli, akĩra Ngai niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa. Hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya, Musa niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wamanina-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona na nĩguo macio nĩ mathaithana magũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ombĩte thĩinĩ wa Isiraeli? Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ. Ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu, ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu, atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ. Rĩu nĩ kĩũrio atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda, tondũ niwe mwene hinya na niwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ niwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ niwe mũthingu. Nĩ ũĩ onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ, ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ, warĩcokirie raini, tatara gacĩra karĩa wagereire. Ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ? Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga, ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ? Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa, torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Ĩno ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo, ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kakwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, onani nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atĩ nĩ niĩ itarakaraga, atĩ nĩ niĩ itanyuaga njohi, atĩ nĩ niĩ itekaga maũndũ moru, atĩ nĩ niĩ itarakaraga, nĩ niĩ itarumanaga, atĩ nĩ niĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ, na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgiaga ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ? Ũkaregenyũka we. Rũcinĩ wĩna gĩthuri gĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri kĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na aarĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na ũcio wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ to mo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega.
Bwana asifiwe sana. Githe moko macio tomo mahuraga cucu cio roraga na makamukunya. Githe timo matigire magituika makumuhoyagira na makumurathima. Githe kanua kau toko karagia uru. Kanua kau gakiumburirwo gakiumbwo ringi. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku komburirwo gakiumbwo ringi, riu gakieherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakigia na rwimbo te ndi uyu ndungi ni njuyo ugu. Mwathani arogocwo. Ni wewe uhitukagwo ni maundu mamwororete uguo ukoiga na kaiti itheru Jesu ni angurire. Mwathani arotuiguirira tha. Ni umenyaga ona we ni kumbwo umbitwo ringi. Ni umenyaga mumbi wa nyungu ndanogetio niwe. Bwana asifiwe sana. Githe ti kumbwo umbitwo ringi muno na mwari wa ithe witu. Githe ti kumbwo umbitwo ringi ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Kai kwi mundu wari muceri tawe. Ai, kwanja gutakire mundu wari mucori tawe. We mucori we. Wari mucori. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhe hinya. Githio nawe ti kumburwo umburitwo kombo ringi. Ingira andu mandike tumawathe twao haha ri, tumaundu turia maneka ri, ai niko makonge maka. No ni kuri hinya umburaga ukomba ringi. No cio niguo huthikite iguru riaku. Ucio niguo guthikite iguru ria muturire waku. Menyo nawe ndwari mwega. Ngai akira Jeremia ikuruka na kuu nikuo gakuiguitheria uhoro wako. Jeremia nake akihinguka maitho akiurio kiuria. Githia andu a nyumba ya Isiraeli ndingikimwika o ta uguo mumbi wa nyungu arekania riumba riu riake, tondu Ngai uyu ni mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Githe ndingimwika o uguo ari na rithe witu. Ukiroraga ni uri wamenya kwi mundu umbaga ukamwita mugaikara nake ukamuthomithia wira wa kwendia matirio, ukamuthomithia wira wa kwendia cuma, ukamuthomithia wira wa kwendia rangi, ukamuthomithia wira wa kwendia sausage mukiriaga, ukamuthomithia wira wa kwendia migate. Bwana asifiwe. Ukamumba no koigaga na ngania ini uyu ndoi kwendio naki, ni uyu na ndoi kwaria na customer. Ukiingiria umbi wa biashara thiini wake, rucia karoka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agikuroraga uguo narenda guthi na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No niwe murutire wira, ndukaire ngoro. Gitina gitifuthaga gitafuthetio. Ngai witu ni mwihokeku. We ndungihuka na ndungithira. Ngai akiuga atiriri, inyui andu a nyumba ya Isiraeli githe ndingikimwika o ta mumbi ucio. Uguo niguo Jehova ekuga. Atiriri, o ta uria riumba riu rionagwo ritarie, rionagwo ritarie guoko-ini kwa mumbiri, uguo noguo na inyui muonagwo muhana mwi moko-ini makwa, inyui andu a nyumba ya Isiraeli. Uguo twi moko-ini ma Ngai ri tutire turombika. Haleluya. Twi moko-ini ma Ngai ri tutire turatuika akamirike kukona.
turi moko-inĩ ma Ngai rĩ tutire turahotanĩrwo no tondu turi moko-inĩ ma mwene ithuĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondu turi moko-inĩ ma mwene ũhoti Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Urokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya wathiĩ kuma njaga kũmba rĩngĩ wathiĩ gũthũkaga gũthondeka wathiĩ kũharagana gũcokanĩrĩria tondu nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ tondu ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna no ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waguo. Ngai nĩ egũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondu wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondu Ngai nĩ mwene ũhoti. No taũkwo no menye wathiĩ kũregenyũka Ngai agagũcokia raini. Woima ume wega-inĩ wa Ngai tondu wĩ moko-inĩ ma Ngai Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. No kena no canjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte. Kena no canjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ arathamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩ naguo. No thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ na yathũka mũmbi wa nyũngũ ndanegenire. Mũmbi wa nyũngũ ndarakarire. Nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa. Hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũtũgĩria na gwĩke maũndũ mega. Na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe tondu we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndũkae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie. Menya atĩrĩrĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make. Tondũ nĩguo erire Musa. Guũrie kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia
atiriri inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuuga atiriri o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ ũguo noguo na inyuĩ hau niho ndĩrenda tũnyite mũno atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũguo kwĩhĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ Ngai tũrekere twĩ moko-inĩ ma Ngai ũguo nĩkĩo tũthiaga kũrumana ukemenya na ũgetaũkwo ũkaigua na nĩ ndahĩtia ndikũbatiĩ kũrumana ũguo ndikũbatiĩ kwaria mĩario ya ũrimũ tondũ ũrĩ o moko-inĩ ma Ngai agagũcokia raini akwĩra we mũndũ ndarakaraga ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na by the way ndũkanone totigĩtwo thutha ndũkanone totigĩtwo thutha tondũ ngĩteng'erania na mahinda ũgũteng'erania na mahinda mene na ũgũkua mahinda mene maku mambaga kũigwo pending na nĩkĩo waigua mũgĩkũyũ he andũ oigaga atĩ na tũtikũhũthĩra thimũ ciake tũngĩaga kũhũra mbira wĩ kĩhĩrĩ nĩ ũkahũra wĩ guka ndiũĩ kana nĩ wanaigua ũguo tondũ nĩ tũrathiĩ tũkaga ũũgĩ wa maũndũ na ũmenyo tũgateng'era kũrĩ Ngai na twateng'era kũrĩ Ngai niho tũkaga tũkafail no ũngĩtwarana na Ngai uthiaga kahora kahora ona ndwĩgũmagĩra mwathani arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana ndwĩgũmagĩra menya wĩ moko-inĩ ma Ngai ĩtĩkĩra gũtwaranwo nawe nĩ Ngai ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Mũisiraeli moko-inĩ ma Ngai tondũ Ngai ũyũ no arĩtigĩrĩra na woimĩra Ngai ũyũ no egũtigĩrĩra nĩ egũtoranĩria na tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai tuhana Isiraeli tutigithukanie na ikuũ ici tutigithukanie na ruo rũrũ tutigithukanie na mathĩna maya Ngai akoretwo agĩthomithia mũno ũhoro wa ndigano cia ruo ngeciragia nĩ divorce letter ngonio nĩ wona acio nĩ matigana nĩ wona acio nĩ matigana ngĩthaitha Ngai ugekora nĩ ũratigana nginya na ngurubu ĩrĩa mũhoyaga nayo ugekora nginya nĩ harutwo mũndũ woro-inĩ agathiĩ agathira Ngai nĩ atũthambie na atũtherie na atũmbe rĩngĩ nĩ tũĩ nĩ tũhĩtĩirie Ngai Ngai atũmbe rĩngĩ ngĩciria nĩ divorce ngĩambĩrĩria kuga ndarũgama na ihiko mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko ngĩrwo gĩthire Bwana asifiwe sana ngĩmaka mũno uririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragio ta mũndũ ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ na gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano ngiro ĩno nĩ ndigano irorete kũrekererio thĩ tondũ mĩciĩ nĩ yaganĩte mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya ũtukũ agacoka kwa mũrũme arahoya ũmaraya mũthenya hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama nĩ ngũrekereria roho wa ndigano ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai we nĩwe ũthũire ndigano we kwanja rĩ ndũngĩrehe ndigano tondũ nĩ ũthũire ndigano kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ ti ũguo ũreciria anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo
ni ugwati ugitigithukanio na your brother in law wendete your son in law wendete ni tondu wa waganu aciari ni macaite ni ciana ciao gukua no tutiramenyete ni ndigano iho irekereirio ni Ngai ndigano ya ruo divorce ya ruo tigeno tui yari ti horo wayo ni maandiko Ngai witu ni mwihokeku ningi ruo Ngai arogutigithukania nayo tanjira ukieherio kana ngieherio ni tondu wa marakara mei ma Jehova Ngai tuiguirire tha Ngai turirikane no tuhotanire lekei twitikire kuigwa mugambo wa Ngai uria utari lekei twitikire kuigwa kiugo kia Ngai uria gitari kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana Dikana twanyitanira ni uhoro wiruo no uhoro muhithe muno tanjira athuri arika riaku ri uigwetie igana makuithetie aka ario ao uigwetie igana makuithetie ario ao ndiroi ni ndigano Ngai arekereirie ndireciragia Ngai aranjaririe uhoro wa ndigano ya muthuri na mutumia no Ngai araria uhoro wa gikuo kiruo gikuo githina ario na ithe witu no twathaitha Ngai twitikire kumbwo ringi umbi wa Ngai ni gukutwarana hamwe na ithui na twetikira kugwa moko-ini ma Ngai Ngai ni gutuiguirira tha mwathani arogocwo ureciria ni iritu igana makuithetie athuri ao mari anyinyi mena kana kamwe kana twiri ureciria ni ruo ruhana atia mutumia akirira ni akuithia muthuri muciari ararira ni akuithia mwana wa mwanake kiriro ki handu hothe aciari a mutumia no mararira ni tondu muiritu wao ni rakuithirie muthuri na niguo maronete ikarite wega kiriro gikaingiha riria Ngai aranguririe roho cio wiku na ni ukwarahuka ringi ni ihinda ria guthaithana ari na rithe witu ni ihinda ria kuigwa na guthaitha Ngai athaithike Bwana asifiwe sana na magongona mothe ma mithemba yothe ma thĩnjo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu kwaragia nĩ gĩakwa ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko waigua mũgambo Bwana asifiwe sana nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue no mũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩikare wĩiguĩte na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya tondu aroiga Isiraeli ri moko-ini make githĩ toeke narĩo o ũrĩa ekwenda menya wĩ moko-ini ma Ngai thaitha Ngai rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-ini ma Ngai githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra niĩ nderirĩria kũgwa moko-ini maku tondu erĩtwo athure maũndũ matatũ tondu atwarirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai
Bwana asifiwe sana. Akirwo thiini wa itura ni kuri mundu wikite ona nona akiambururuka akiuga hi itonga itia githukire. Bwana asifiwe sana. Mundu akihota atia mundu mugima gitonga na ni mundu mugima Ngai akiaria akoragwo agitwariria ithui, akoragwo agikwariria we ta ndungata yake. Ngai agitumana akoragwo akindumanira ni na agakorwo agigutumanira we ni tondu wa utugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha, ari na rithe witu. Hallelujah. Kamuraini kamugwanjero igatiriri thiini wa Jeremia. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu o kuri o na tatiga karahitia. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Ni kuria guthamakagwo ni athamaki wa kwahura andu akuo na wa kunanga ona wa kunina nari. Ndikuri muthamaki wa kwahura andu. Na haha nitukwenda tuhoe muno. Muthamaki wa kwahura andu. Ngai ndugatuhe uthamaki wa kwahura andu. Ndukanarekereria bururi wa kwahura andu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ukirai muthaithane muthenya no tukumukiriraga na kigi. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kunina nari. Ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika. Ngai ni tuheaga ihinda ringi tondu wi Ngai. Urutani uyu ni waku Mwathani na wigocithie naguo. Mutigakene, mutigacanjamuke, mwiriganirwo nigetha tutikanaheyo muthamaki, tutikanaheyo muthamaki. Maandiko moiga wa gwika atia? Maandiko maroiga atiri Kamari-ini ka mugwanja tareke ngucokerere. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni muthamaki wa kwahura andu akuo. Kwahura ni kwamurania ndusikabugi. Aya ni athaka, aya ni acongi, aya ni atongu ndikumenda, aya ni athini nio ngwetha nigetha hote kumatha. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kunina nari. Ruriri ruru rwatengwo na ruriri ruru rwinangwo. Na wandikendetio muthe hau maandiko-ini maya. Ruriri ruru rwinangwo na ruriri ruru rwahurwo. Ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, rutigane na uhoi wa mihianano waruo,
rutigane na umaraya waruo, rutigane na uhoro waruo wa kwiyenda na kwiyona. Bwana asifiwe sana. Nie na nie ningericukwo ndige gwika uru ucio njiriire gwika, tondu Ngai kuherithia andu thiini ona ta wa bururi-ini wa Kenya aheanaga muthamaki muru, uthamaki ugathuka ukamuhatiriria na andu hindi iyo tondu matindu mangihota gwika makanyiha magathaitha Ngai uru ucio Ngai agoka akaũthengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mundu rĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no ngagũkĩrĩ na thĩna arĩ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua kamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamukaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nigetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nigetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nigetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tukiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tutiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga. Korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye na nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Ta rĩu tũrorete kũhandĩrwo ofa ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta.
ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca we ina rwaku rĩki genagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa uguo mũndũ na angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe. As long as nĩ ndateng'era ndarĩkia laini-inĩ ya mũico na matikuaga ngoro, ona endo gakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũtwarithie na mbere na tũrute ũrutani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndona nĩ gũteng'era, kweng'era. Nĩ amũigaga kweng'era, gũteng'era, nĩ kweng'era, gũteng'era, kũhanyũka. Kũhanyũka ngana kuo nĩ kaũndũ, gũteng'era, gũteng'era. No nginya wĩkĩre kĩrĩa harĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩĩa Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku.
baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarikanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kurora na kungi tiga kuithothio
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
wauma na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane